Kuma miaka ya gunagu ruhonge rwa urimi ni rumwe rwa honge iria ikoretwo iri mwihoko munene muno wa bururi wa Kenya, kaingĩ rukenanio ta munyiginyigi wa utonga wa bururi kumana na uhoti munene uria rukoragwo rukuite. Ona thengi ya uguo thina munene ukoretwo gumeire ruhonge ruru ni wagi wa kigina kiiganu kuri anyiti itemi kwambĩrĩria murimi, endia indo, ene matuka ma indo cia urimi, arigitani a mahiũ, athondeki na endia mbegu gatagati-inĩ kangĩ, ũndũ ũrĩa ũbataranĩtie kũingĩrĩrwo makiria ni kambuni cia andũ kĩũmbe. Ukirora andũ arĩa mararuta biashara value chain ino ya agriculture ni magaga mbeca muno ni tondu sector ino ya agriculture ni onekaga ta very risky. Koguo ugakora mabengi maria manene kana makambuni maria maheanaga mbeca matienda kuheana mbeca sector iyo tondu matirona ta mbeca icio igucoka. Nancy Kinyanjui niwe murugamiriri wa kambuni ya uheani wa ngombo cia urimi ya Avenues agitaririo uria ruhonge ruru runetwo guoko ni wagi wa kigina kiiganu. Tendaga kuhingurira murimi njira ta kuheana mbeca kwi value chain. Tutiheanaga mbeca direct kwi murimi, no mundu wothe supportaga murimi ni tumuheaga mbeca. Ukirora ta mundu ta Agrovet, murimi ni arenda dawa cia mugunda, no athie kwa Agrovet akore gutiri na stock, no na murimi ndangiteithika, ni agucererwo gutungata mugunda wake in good time. Kinyanjui agataririo uria kambuni ino ikoretwo ikireire kuguna murimi na njira ya guteithĩrĩria andu aria mendagiria murimi indo kana kumuhe motungata, undu uria ukoretwo ari thina ucungiriirie endia indo ona gutwarithĩrĩria murimi indo-inĩ itakinyaniirie ikiro. Ikihe example ya Agrovet kana mundu endagia seedlings, murimi angiaga kugia mbeca ndekuhota guthi kugura indo certified. Ugakora tari kwina dawa nyingi irabanirwo nyondo wa linkage to cancer, no ukona akorwo matina mbeca cia guthi kugura dawa icio legit meguthi magure iria itari nginyaniru, nake murimi okai ekwenderio dawa icio itari njega, riu athi gucitumira mugunda ri ona magetha make matigukinyanira. Kuona kigina kia ruhonge rwa urimi gikoretwo gigikunywo o budget thutha wa iria ingi, onjoria ruhonge-inĩ ruru makaremererwo kwihocia hari thirikari niguo kuona kigina gia gutwarithia na mbere biashara ciao. Twina mubango wa kuheana mbeca kindu bilioni 2.5 kwi value chain ino ya agriculture. Sector ino ningugite ni onekaga very risky, no kambuni imwe ta ici citu ta Avenues ni makoragwo na technology ya kuhota kurora muruti biashara uyu wa sector ino ya urimi uria hana risk profile yake, na makahota kumuhe mbeca kuringana na uria marona data yake hana. Thina ungi wa murimi wa Kenya ni guthukanga kwa irio migunda-inĩ itonete thoko, undu uria naguo ungenino ni uheani wa ngombo kuri aria maguragira arimi magetha mao. Aria tukagirira ri ni kuhe andu aya mbeca nigetha mahote kugura magetha ma murimi, na to aggregators tu ona cooperative ni tuciaga mbeca nigetha igathi ikoya magetha mau kuma kwi murimi, na tweka uguo ni tuka make sure at least irio itirora muno. Hadi Nyakame TV ndetora kwa ni Bataru wa Mwangi.